Ithukia ria mwaka wa 2025 nĩ ngũrani kũringana na harĩa mũndũ arĩ na harĩa arĩ rĩu. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri gĩkaya kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa mũtũrĩre. Ĩndĩ ũkũngũĩri wa mũthenya ũmwe ndũngĩtũma harĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Injinia kaunti ya Nyandarua Nĩndia na mahoya atwarithia a nduthi matanyihiire 1,000 kuma wodi-inĩ 8 cia Kinangofu ya mũhuro na Kinangofu ya rũgongo makĩgoma na kũrĩanĩra ũkũngũĩri-inĩ wa gũtiriha mwaka. Igongona-inĩ rĩrĩa mahũrĩtwo njeki nĩ gavana wa kaunti ĩno Kĩarĩ Badilisha na kanitha wa ACK St Paul Engineer. Tuge tumata serehe ya andũ a nduthi gũcokia ngatho mũkenanĩra na gavana witũ na bishop witũ etagwo Bathĩra. Maũndũ ta mau tigaragĩria maũndũ ma gũkũria bũrũri, maũndũ mangĩtũkũria bũrũri-inĩ. Na nĩ twakena mũno tondũ nĩ twareherwo nĩ gavana witũ hama na thigũkũ na mũtungatĩri witũ Bathĩra. Niĩ ingĩcokia ngatho mũno tondũ niĩ ona ndirĩ ndona maũndũ ta maya kũringana na ũrĩa mũtungatĩri ũyũ witũ atũteithia. Thutha wa gũtugwo na ndegwa 3, jeshi ĩno ya nduthi nĩyo ĩharĩrĩirie gĩtharĩ gĩkĩ, mwago wa rwĩmbo na mĩciho ya nyama ĩgĩathana rĩera-inĩ. Nĩ twakena mũno nĩ gavana nĩ ũguo atũthondeka twaigua tũkenete. No tũcokerie ngatho nginya acio angĩ mauma nao marĩ othe, na twakena mũno. Tũrĩ akenu nĩ gũcemania na gavana na mũcemanio ũyũ twĩtĩtwo nĩ twakena mũno nĩ mũthenya ũcio. Nĩ gavana witũ gũtũcerera na Bathĩra gũtũhe kĩrĩa atũhe. Tũrĩ akenu mũno na nĩ atongoria acio. Njuge andũ a nduthi nĩ andũ a bata mũno na mathiĩ na mbere na kũnyitana na mathiĩ na mbere manyitanĩte na manyitana maũndũ mao nĩ mekwagĩra. O ũguo tũramera tũramahoya nao magĩe na sako ĩrĩa ĩkũhota kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thengia ya gũkorwo nĩ makenereire kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na mweke wa gũtiriha mwaka, kũrĩ ona maũndũ maramatanga ta gĩtango kĩrĩa matũngĩtio nĩ akui a mĩtĩ barabara-inĩ cia wodi ya Gathara, makiuga akui a mĩtĩ no makoretwo makuruhania mĩtino-inĩ kĩhĩria barabara. Atĩ ona njikũrũkĩte ũguo na ithuĩ tũgĩkua customer nĩ tũkuaga customer ũkeherera mũndũ ũkamũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩbatiĩ. Ithuĩ matiratũhe gĩtĩo na hanini, aroka gũkuhĩrĩirie piũ we ũkorĩra kũrĩa mũtaro-inĩ. Ithuĩ tũngĩhoya mũndũ arute wĩra na gĩtĩo na ahe gĩtĩo mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwanake wa mĩaka 22 agĩkua, ũcio nĩ mwanake mũnini aroragirwo nĩ rori ya mĩtĩ. Ũguo mangĩtũrorera matũtige gũtetemera mĩtĩ tondũ mĩtĩ ĩno rĩ nĩyo ũtonga witũ wa Nyandarua. Mangĩtiga gũtũtemera mĩtĩ ĩno rĩ no tũigue tũrĩ akenu. Marori maya meherio bara tondũ nĩ bara maratũthũkĩria. Twathondekerwo tũgakora marima, mũndũ athiĩ kweherera irima ũgĩthiĩ gũcoka mwena ũyũ ũgacemania na ngari ũkaringwo kana rĩngĩ ũkagwa na wĩna mũthii. Marauga aingĩ ao nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ĩrĩa ciũgagĩrĩrio nĩ ngari ici, na thutha wa gũkaya gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio. Marori maya nĩ makoretwo makĩhatĩka andũ a nduthi na ta rĩu ihinda rĩtarĩ kũraihu he mũndũ wa nduthi ũroragĩirwo harĩa cobe na ũndũ ũcio ndũrokaga. Ũguo no address ũndũ ũcio njuge tũrorerwo handũ hau na tũngĩrorerwo nĩ tũkũigua tũkenete tondũ andũ acio matirĩ na itĩo ona hanini. Wĩra ũrĩa mareka mũnene, matiratara mũndũ wa nduthi atĩ nĩ mũndũ kana ona tũkari tũtũ tũnini. Nĩ maroragire anake harĩa kĩrĩa Dinda na harĩa Njabi-inĩ. Jeshi ĩno ĩrauga mwaka wa 2025 nĩ wamaritũhĩra ona gũtuĩka marĩ na matanya ma mwaka mwerũ. Ona ta rĩu ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ bara tũtitaraga ngari nyingĩ mũno ta nduthi. Ũguo nĩ ĩteithagia nginya thirikari kuona revenue na kuona ũhoro wĩgiĩ revenue ya thirikari. Na revenue nĩyo tũteithagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩako ya bara-inĩ, ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa tũkĩrĩhaga andũ a nduthi marengwo, maũndũ maitho magathiĩ na mbere na kwagĩra. Ng'ano cia nduthi kuma Injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.